Wera ni muritu niki nona maana macandu akura ni Michael Githaiga kuma itura ria Chinga Othaya kaunti-ini ya Njeri urugite cigana ni cigana na gutacukia ikinya ria kumunya macani ni undu wa kiria ugite ni kuhinyiririo kwa murimi wa macani undu umwe na thogora muru arira mararituhirwo muno macani maya no ikinya ria murimi uyu ni ritumite ciuria nyingi ciiyumirie cia kana murimi ari na kihoto gia kumunya macani make. Kuringana na wakiri Kimani maingi murimi wothe ungikorwo na ngirimiti na KTDA ndagirirwo ni gukunya macani make mataiguithaniirie na ruhonge ruru tondu gwika uu agukorwo agithie mugaru na ngirimiti ino. Tukenda kumenya haria murimi uyu aratereire ikinya na kana kwi mutaratara uria wagirirwo ni kurumirirwo ni murimi hindi iria riothe arenda gukonya macani mugunda-ini wake. Ni gukoragwo na kindu gitagwo law of contract na kana contractual obligation kana ngirimiti gatagati ka Arimi na KTDA. Na riu nguona tariho mararora makauga atiriri agikwa murimi ni igiraniire ngirimiti ati ni mumemba kana ni mumemba wa KTDA ndagirwo ni kwehera kuma ngirimiti-ini iyo athieherie macani maria KTDA yetereire gukorwo iki process na yendie. Kamau ni ongereire ati watho wa kugiria murimi kumunya macani make atari na rutha kuma kwi KTDA ni wa hindi ya nyakeru itanya-ini ni ari kugiria mundu muiru kwigwatira utonga. Mundu muiru ahanda kindu ta macani kahua na indo ta icio ngano ndagirirwo ni kumunya kana gucieheria mugunda-ini wake atagiete na marua muno ta kindu gietagwo kutonda. Oho agateterithia ati gatiba ya mwaka wa 2010 ni hete mwene mugunda wiyathi wa kurima kiria giothe angienda atekuhoya rutha. Muthuri ucio kuringana na katiba tungirumirira katiba na Land Act ni tikiritie no amunye kahua no amunye macani make no ahande thara rucio na the following day no athie acokio macani macio kiria tu magio ni kumuria ni atiriri aikorwo kwa ina specific contract between we as a farmer kana society iria ingirite githii kiria ingirite ke we member wa githii kiu mena contract na KTDA hau noho mangimutangira kindu gitwa breach of contract. Maya makihanika murimi umwe kuma mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a muthi ni ekiraniire ngirimiti na KTDA ya kumwendagiria macani. Ni ndigwa nginyitwo ni kiundu kiuru ndona andu mwena wa Njeri ni kumunya maramunya na ni thaici maratathi maya nyitite haha ngirukite muthi ndatinda gwa cibu witu nigetha njainire baba ya macani makwa to ni ngiu macani no maguteithie. Wakiri Kamau maingi ugite ati hatire mahitia o mothe magukonya macani kana mimera o yothe agikorwo murimi ndari na ngirimiti na kambuni o yothe iria muguragira magetha make. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njahira wa Njeri. Njikoe macani ma ni gukura makiria ma miaka 50 macani matari makuru.